no nature Amukira ngeithi mwirereri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ni Jumapili ya mbere ya mweri wa Dithemba niguo turacemania nawe mathaini maya tumenye ni mariko matinda makihanika hihi we ni watinda thayu reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Wasaramaria wema wakanisaidia singeweza kutembea. Andu mugwanja gukua hau kirogo kia umuthi kurumirira mutino wa barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa itura-ini ria Musenyi. Share moja imeuzwa 34 shillings whereas the real value is 70 to 80 shillings. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na murune wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuria atongoria kiama kia ODM metheme kugwa mutego-ini wa President William Ruto wa kuharagania kiama kiao. Na ruhonge rwa uthuthuria wa urimi guku bururi-ini rwa Karo guthundura mithembena ya mbegu cia mucere uria urakura na ihenya na gukorwo na magetha maingi ukiringithanio na mbegu iria arimi makoretwo makihanda kwa ihinda. Origi na gitio kinene mwirereri gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukwambirira na riboti ya kieha kuri andu mugwanja ni makuire hau kiroko kia umuthi thutha wa matatu iria kumakuite kuguthana kiongo gwa kiongo na turere mwena wa Masenyi barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu kihanika matatu iyo ya Sacco ya Kinatwa eguthiaga Mombasa na ekugeragia kuhituka ngari ingi riria mutino uyu uhanikire toria ngina wa Wandurwa haratariria. Barabara-ini nene ya Nairobi guthie Mombasa mwena wa Miasenyi kaunti-ini ya Taita Taveta niho mutino uyu uhanikire ugikuruhania ngari ya matatu na rori. Matigari maya ni kionereria kia urito wa mutino uyu uria uhanikire mathaini ma kiroko na gucungiriria ikuũ cia andu mugwanja gukirikana ndereba wa matatu iria ikumite Mombasa ekugeragia kuhituka ngari ingi riria aguthanire kiongo gwa kiongo na rori iria kwerekeire Mombasa. Agnes Mutunga ni umwe wa aria magurarire mutino-ini uyu agitariria uria honokire ciarera. I don't know what happened. But mimi nilijipata siwezi kuongea, siwezi kuamka, siwezi songa ndani ya gari. Mungu akanisaidia. Nikajisukuma mpaka nikatoka. Alafu wasaramaria wema wakanisaidia singeweza kutembea. Sababu nimeumia mguu umefunjika na kifua na mikono na macho. Agnes atariirie ati mahinda kwa mahinda ndereba wa ngari ino ni ekugeragia kuhituka ngari ingi ende akiuga ndanamenya uria mutino uyu hanikire kuona acokire gukoma. But nilikuwa naona sometimes ndereba ana overtake. So one way or the other pia nilikuwa na ile fear but I could not expect kama kutakuwa hivyo. Later on mimi nikalala. Aria magurarire matengeririo thibitari-ini wa Moi mwena wa Voi ndagitari Swale agitariria namba ya aria makuire na aria marathi na mbere kwa mukiro rigiti. We received 11 casualties in our hospital. We had 7 fatalities. 4 of them were male and 3 were female, unidentified right now. They are in the morgue. In the ward, in the casualty, we have 7 referrals to Mombasa. We are referring them. Patients are stable currently. Some patients had multiple fractures.
We stabilized the fractures and we referred them to Mombasa respectively. And then also we have 2 discharges, patients who came in and then we reviewed them and we discharged them immediately, and 1 admission. Mutino uyo uhanekete riri a Kenya aige maratuma thabari ni undu wa mapura ma thiguku. Kamanda wa borithi sub-county-ini ya Voi Frederick Naibei akioria matereba na ahũthĩri angĩ a bara kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Watu ambao wanasafiri kupitia highway yetu, kupitia reli yetu, wawe makini sana. Hasa watu ambao wanaendesha magari, wanaendesha pikipiki. Hii ni barabara ambayo ni single, si dual. Kwa hivyo kuna kupitana kwa magari. Naomba madereva wakuwe waangalifu. Oho akiuga maafitha a rũhonge rwa traffic ni maritabanagia mũngũrũrio mahinda kwa mahinda nĩguo gũthingatithia watho wa barabara. Maafisa wetu wa trafiki watakuwa barabara kushika doria kila wakati kwa ajili ya kuzuia ama kupunguza hali zote za ajali. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina Wawadĩro. Kũgena kuo mwĩroreri nĩ atĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ manĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũrũgamia mũbango wa thirikari wa kwendia shares cia kambuni ya Safaricom, makiuga mũingĩ wa bũrũri ndwakuruhanirio na njĩra o yothe harĩ gũkinyanĩria itua rĩa kwendia Safaricom. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrũnawe wa DCP Rigathi wa Gachagua. Atongoria nĩ manĩrĩire mũbango ũyũ, nĩ mamenereirie mũbango ũyũ makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa maabitha nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza arĩa maragunĩka kĩũmbe kumana na wendia wa kambuni ĩno, na nĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho na no nginyagia ũrũgamio kuona wakinyanĩra bũrũri nĩguo gũthiĩ hathara. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrũnawe wa DCP Rigathi Gachagua matongoririe atongoria mwena wa mũng'ethanĩro hĩndĩ igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Dominion mwena wa Kasarani, kũrĩa mahinyĩrĩirie ũrũmwe wao ta mũng'ethanĩro makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mareharĩria gũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Hĩndĩ igongona rĩrĩ atongoria aya mokĩrĩire mũbango wa thirikari kwendia shares ciao gĩcunjĩ kĩa 15% cia kambuni ya Safaricom, makiuga nĩ mũgarũ na watho kuona Akenya matiakuruhanirio na njĩra yothe harĩ wendia ũyũ, noguo mahithũria mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia wendia wa Safaricom kũrĩ kambuni ya Vodacom. Last night, ndugu kiongozi, I met lawyers from Mount Kenya South and we agreed are going to file a serious petition to stop the auctioning and the sale of Safaricom Kenya. Safaricom has been one of the greatest revenue generators for our country, about 18 to 20 billion shillings every year. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings, whereas the real value is 70 to 80 shillings. So the country is losing about 250 billion. Atongoria mahinyĩrĩirie wendia ũyũ ũngĩkinyanĩra bũrũri nĩguo ũngĩthiĩ hathara ya mabilioni ma mbeca, kuona thirikari ĩbangĩte kwendia kambuni ĩno na thogora wa thĩ gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ, kũrĩa mekwĩire kũrĩ na gĩkundi kĩa maabitha thirikari arĩa maratanya kũgunĩka o kĩũmbe na wendia ũyũ wa kambuni ya Safaricom. Safaricom inauzwa without public participation. And when we look at it in a very simple way, it's like you have a cow that is high yielder in your home. Hiyo ng'ombe ndio inatoa maziwa, watoto wanakunywa, wewe unakunywa, ingine unauza. Sasa wewe unauza hiyo ng'ombe na una ingine, ati ununue chakula ya siku hiyo. It is simply because somebody somewhere wants a cat. And a cat, as Rigiji has explained, one share at 34 shillings, originally now at 72, and you are selling it at 34, you can imagine if you sell it at 50, mnakubaliana, how big is your share? Kama hakuna mtu ameweka ubinafsi katika uuzaji wa hisa za Safaricom, what is the secrecy for? And that is why I requested my brother Honorable John Badi. Juzi alisema angetaka tujadiliane hii mambo hata kwa runinga. Na nikasema kwa niaba ya Wakenya, mimi nimejitoa, because I have evidence that the government is being shortchanged in the sale of Safaricom. And I'll fight for this matter until our country gets full value
of the Safaricom shares. Iguru rĩu atongoria ya makuruhanĩtie thirikari na kũhũthĩra kambuni ĩno kuoya ngombo iria igacoka gũtuĩka mũrigo kũrĩ ya Kenya. Ũndũ ũrĩa maugĩte no nginya ũrũgamio kuona ũtuĩkĩte mũtugo wa thirikari kwendagia kambuni cia mũingĩ ĩgĩtanya kũngania mbeca cia ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. Gũkũ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ehĩtĩte kũhũrana naguo nginya atigĩrĩre bũrũri nĩ wamũkĩra ũguni ũrĩa wagĩrĩire kumana na kambuni ĩno. Kenya inahitaji pesa saa hii, in the next 3 years, in the next 5 years. Let us not continue to securitize future government revenue to gain political capital today. Kama ni dividend ya Safaricom, kila mwaka Kenya inahitaji pesa ya kulipa walimu, ya kujenga barabara. Kwa nini tunaitisha upfront, alafu Kenya is losing 15 billion on dividend alone? Atongoria ningĩ nĩ matianĩirie riboti cia atĩ kũrĩ na njĩtũkano gatagatĩ ka atongoria mwena wa mũng'ethanĩro. Gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra makĩria harĩ kũmatha ũhotani wa iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Igũrũ rĩa gũteanĩria mĩario ya arĩa marageria kũmahũrithania na mĩthingi ya ciama cia mũng'ethanĩro. Tunasema tunataka the face of Kenya in Nairobi. Na hatutaki ODM iwachwe nje. And we are saying we are depending on the experience of Kalonzo Musyoka kupanga siasa ya Nairobi. Because he has a lot of experience. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, riboti yo ndiramenyithio tũkũmĩamũkĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Twambe tũthũmũre o hanini, ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League. The high-stakes energy of the Saudi Super Cup and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff. And I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati ruhonge rwa uthuthuria wa urimi guku bururi-ini rwa Karo riu ni ruthundurite mithemba ina ya mbegu cia mucere uria urakura na ihenya na gukorwo na magetha maingi ukiringithanio na mbegu iria arimi makoretwo makihanda guku bururi-ini. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Ndagitari Ruth Musila, mucere uria arimi makoretwo makihanda ndukoretwo na magetha mega kumana na thina wa wagi wa mai ma kuigana hamwe na ndinoho turia Wainaina wa Kiarie aratariria. Arimi a mucere kuma thikimu-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magomeirwo ni mathina maingi urimi-ini uyu kuma kuri wagi wa mai ma kuigana migunda-ini hamwe na ndinoho iria thukagia mucere na kuguithia magetha. No kuri oguo thirikari ithiete na mbere na guthundura mbegu njeru cia mucere iria ikwihota gwitiria mathina maya. Ni mathundurite mbegu inya njeru cia mucere na iria ni marimite guku hamwe na arimi na nicio megukite kuonia arimi. Ithuĩ wa mbere turenda gucokeria Karo ngatho ni wira ucio mwega iraruta nigetha tuhote gukuria na kuongerera urimi witu na maciaro maitu ma migunda makorwo makiongerereka ni undu ucio niguo tonga witu. Undu ungi turageria kwira na ni turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa dawa cia urimi. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa urimi rwa Karo mwena wa Mwea Ndagitari Ruth Musila augite imwe cia mbegu ici mathundurite mwena nyitite miangi ta Kalgold na Kalpa iria yoikaine ta Mkombozi gatagati ka mbegu ingi iria ugite cire na maciaro maingi ukiringithania na mbegu ingi. Now the government has taken some initiatives or interventions in order to increase the rice production and productivity in Kenya. And some of the interventions is, for example, the expansion of the rice production areas. We are also improving on mechanization and also on the provision of certified rice seed. But the most important on research is development and dissemination of high-yielding, climate-smart rice varieties, which we are showcasing today. Musila ugite bũrũri wa Kenya ukoragwo na magetha tani 300 mainya ma mucere na nĩ mũnini ukiringithania na mucere metric tons milioni 1.3 uria ubataranagia gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu akiuga mĩthemba ĩno nĩ kũnyita itemi inene harĩ kũnyihia ũgũri wa mucere kuma na nja wa bũrũri. You can be able to achieve yields of about 3.5 tons per hectare. But under normal circumstances, you'll be able to achieve around 5.5 tons per hectare. The other one is that the grain type is the slender type. And the taste is also similar to that one of Basmati. So we really encourage farmers to be able to grow this variety so that they can increase on their yields and also on their incomes. Arimi magitariria mathina maria makoretwo makigera migunda-ini kuma na wagi wa mai na gucogeria gucoka thi kwa magetha magitugeria kureho kwa mbegu iria igwitiria mathina maya. Mbere turaturaga tuhandaga micere mithemba iri wa Cindano na Basmati no wa compare haria tukinyete tondu migunda ni guthira thi inyihite ti kuongerereka irongerereka nikio turera andu na tukerwo muno ni aria mareka uthuthuria to embrace mucere urakura na ihenya muno na mucere wina high yield nigetha family tuhote gucifeed thiini wa bururi witu na tuhote gu compete na market cia aria maruta micere na kuria thiini wa mabũrũri ma nanja. Hindi ira gutena mai maingi mucere uyu wa Karibini uretiria no ukugetha magetha haya tugicompare hindi ira kwina mbura nyingi uyu wa Karibini mucere utingiboboka utingigwa no wa Bicuri ni undu wa raihu waguo ni ugwaga no kabutha muingi muno no Karibini itiragwa itirabutha na ni njega na riera riothe o hara wa handira riera riothe mucere utirakorwo na gucina tondu utirahia ni mbaa urakorwo wi sawa. Mwena-ini wake minista wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga Ndagitari John Gachara ni oritie arimi gwithema kuhũthĩra ndawa cia kũhuhĩria mĩmera iria itakinyanĩire ikĩro nĩguo kũgiria mĩrimũ ta ya kansa, akiuga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthomithia arimi. Undu ungi turageria kwira na ni turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa dawa cia urimi ni undu riria marega kuhuthira dawa icio wega ni cicokaga kuongerera kurehe mirimu
na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ thĩna mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo nĩ tũraruta wĩra nao na nĩ tũrahold seminars nao kũndũ na kũndũ, na ta twanjirie mwaka ũcio hĩtũkĩte gũkorwo nao, na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Mwaka tũrorete January nĩ tũgũkorwo na kĩrĩa twĩtaga intensive sensitization to the farmers on use of agrochemicals. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa acirithania, namba ya macira namo ĩgathiĩ na mbere na kuongerereka magoti-inĩ na gũcũngĩrĩra macira maingĩ gwĩkururia. Rĩu mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrĩtio ũhĩmbĩrie njĩra cia gũtuithania ngucanio nja wa igoti nĩguo kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa macira. Mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Kenya aingĩ arĩa mambĩkaga macira magoti-inĩ makoragwo na matanya ma gũtangĩkĩrwo na gũtuithanĩrio macira mao narua ta ũrĩa kwahoteka. Ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũkoretwo ũgĩkinyanĩra kũringana na matanya, amu macira mamwe nĩ mekururagia na kuoya ihinda iraya mangĩgatuithanio kũrũmĩrĩra ũnyihu wa acirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio kũhĩtũkĩra aiguithania arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa gũtuithania macira na arĩa mathomete na kũheo wĩra nĩ rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ. Mediation is part of the judiciary. Ni maũndũ majaji mothe, andũ arĩa maheaga matuaga agĩũka gũtua macira. Mediation ikoragwo ĩgatagatĩ-inĩ ka mawakiri na client. Rĩu jaji nĩ mathuraga gĩkothi kĩu gĩtagwo kĩa mediation ya kũiguithania. Anyiti itemi matiganĩte matongoretio nĩ mũiguithania Dr. Simon Ngũnjiri maugĩte njĩra ĩno nĩ hũthũ na nginyanĩru makĩria, kuona macira nĩ matuithanagio narua. Kũrĩ andũ makoragwo mohetwo njera makoherwo maũndũ matarĩ mo, rĩu mageta mawakiri nĩ wĩra wao nĩ wa kũrĩa mbeca, marĩa mbeca amwe nginya ona marĩa nginya cia client. Rĩu capture private investigations ithuĩ tũkaga gategati-inĩ kauo tũkoya mawakiri macio tugathiĩ kũrĩa tukamandĩkĩra marũa moru mũno ma gũkorwo rĩu ĩyo nĩ criminal. Akĩaria thutha wa gũtugwo na thũmbĩ ya gũthuthĩra waganu, Ngũnjiri nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ gũthomera kothi ya ũiguithania, amu nĩ ĩrathondeka kĩhĩri kĩa mawĩra na kũhe mũingĩ mwĩhoko. Nyamũ ĩno ya mediation ĩteithĩtie mũno, na ti gũteithia ĩrateithia, nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia, ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra. In fact ona ndĩrenda ndauma haha nĩ ngũhota kuoya andũ, nĩ ndĩrenda kuoya andũ ta 10 ũguo ndĩmarĩhĩre mediation, amwe arĩa select first come first serve, tondũ nĩ hotete gũteithia mũno majaji. Ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩu ũthiĩ mũceru kwa majaji mothe nĩ magũkwĩra look for a mediator. Ritana rĩake nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ cibũ mũnene John Maina hamwe na anyiti itemi angĩ arĩa maugĩte aiguithania nĩ andũ a bata harĩ kũrehe thayũ matũũra-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhukia waganu. Na nĩ ũrona mediators acio nĩ marahota gũcira macira macio maingĩ, na ũgakorera mĩingĩ cira mĩeri 5 within 1 year, macira ta 10 na kĩndũ nĩ macirĩtwo maitũra rĩaku. Na koguo no tuge atĩ thirikari nĩ ĩreka wega na nĩ ĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũrehe rũhonge rũu rwa mediation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Rĩrĩ ũteti wa no ũrĩ na mũthĩgi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrathiĩ na mbere na kũiyũkio na mĩrũgamo ĩtiganĩte ya gĩũteti. Ikundi mwanya nĩ ciambĩkĩte kambĩini ya nditimũrano gatagatĩ ka mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua, arĩa maroneka kũgucanĩria ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Kaunti-inĩ ya Embu, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ rungu rwa kĩama kĩa UDA nĩ kĩanĩrĩire mũnini wa President Kithure Kindiki ta mũtongoria wa kĩrĩma, makiuga ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu ũrarĩ wĩira mũiganu wa kura ya mawoni ya gũkindĩra ũtongoria wa Kindiki kĩrĩma-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Kwa ihinda ndereti ya no rĩ na mũthegi wa kĩrĩma ĩkoretwo na ũceshu wa mwanya, o mwena ũkĩgeria kuonania icoka ciaguo kĩũteti. Ica ikuhĩ ithurano nini iria ciatirirwo mweri mũthiru ikĩongerera ndereti ĩno ũrugarĩ. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe.
wewe. Munini wa President Professor Kithure Kindiki akoretwo gitamaine kiritu na mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mieri yao ikoretwo iri ya gucokaniria na riri maracemanirie kiharu-ini kia uteti wa gicigo kia ubunge kia Mbeere North. Uthu uyu ndunahithikana ni kumana na ndereti ino riu ayuthi rungu rwa kiama kia UDA maheanite murugamo wao. Watu uria tweritwe ni Rigathi Gachagua, the former deputy president, kithurano kiu nikio kirae gituike determinant ya kirima kievagi siasa na andu a Mbeere North ni maravecanire message ya kirima, ni maratumire ndumiriri ya kuga ati onthe maivuva ya Professor Abraham Kithure Kindiki na nike mutavania wa kirima, nike mutongoria wetu, nikio karagia on behalf ya kirima kirenda kuga undu gikaragia kuvitukira Kithure Kindiki. Makiaria kaunti ya Embu ayuthia ya monekete gutugiria miero ya minister wa urutuiro wa muingi Geoffrey Ruku makiuga githurano kinini kia Mbeere North ni kura ya mawoni rirathimire njata ya mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua utetini wa kirima. I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua utetini wake akoretwo agikirira uteti wa kirima na urumwe matu-ini make bururi, no kuri ang'ethaniri yake uyu ni ukabira uria maugite wari gitumi kia mbere kiawe kuhagurwo. Mimi niko ndani, wewe uko nje, alafu natuambia ati wewe ati ndio wewe kusema hapa. Mwiroreri hau niho tugutirihira mohoro maitu maitha riri, no ririkana kunyitanira nanie wona cianda thaa 3 cia utuku thiini wa mutamburuko witu wa mohoro ni undu wa maya na mangi maingi maria tukuhaririirie handu-ini haria othe mateithirie gukinyanira kwa mohoro maya. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiriri na njira ciiko hauma Nyambura wa Wamusha. Hwaini mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Prepare the cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Who is coming? You go. Ria, are you ready? Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro
Wamukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Iburu wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Wĩ mwega mwĩroreri, ũmũthĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret, tuma Turkana, ona ndikomete, tuma Turkana kũndũ gwĩtagwo Kakma, gwĩtagwo Katesroi, na tuma kũgĩra mwanake ũyũ arutetwo tiume nĩ baba wao maita matatũ na kahiũ karĩa rĩnjana na kombũri ĩgĩcokaga na kahĩĩ gaka nĩ kahĩte